Igongona arĩa kũigĩrĩra mabũa kũririkana ikuũ cia andũ matanyibaire 200 arĩa makuire mũtino-inĩ wa mbomu ya mwaka wa 1998 na andũ arĩa magurarire na matũire na irema cia ngoro na cia mwĩrĩ rĩkinyĩtio nĩ andũ kuma ikĩro itiganĩte. Atongoria arĩa mokĩte gũcakaya nao magĩtĩtĩrithia atĩ arĩa mabutirio nĩ mũtino ũyũ marĩ na kĩboto gĩa kũrĩbwo nĩ thirikari ya Amerika. Kenya took the bullet on behalf of the US. We cannot continue waiting for justice for the victims. May this be the year that the victims of this terrible crime finally have closure and have their compensation. We say a friend in need is a friend indeed. And that is why today we are urging President Biden and the American government that they should hear the voice of the families of the victims 25 years later and bring closure to this matter through compensation. They never asked each other, what political party do you belong to? They were just Kenyans helping each other. And I think this is important for us to reflect even as now, as at this particular time as Kenyans. Could we leave the example of Kenyans in 1998? Be our brothers and our sisters keeper. Igongona-inĩ rĩrĩ kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtindĩka marĩbi ma arĩa mabutirio ĩtanyĩte kũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika mweri twerekeire nĩguo bũrũri ũcio ũthondeke watho wa kũrĩba arĩa matarĩbirwo. We request consideration to make Kenyan victims eligible to participate in the US Victim Terrorist Compensation Fund. I want to offer an apology that America did not make it clear that they were sorry that you got caught in the crossfire. Miaka 25 arĩa meyoneire bomu ĩno ĩkĩbanĩka mugĩte ti ũndũ ũngĩmeberera meciria-inĩ mao amuthengia na kũbũgũywo meciria angĩ matigiro na irema mwĩrĩ-inĩ irema iria imaririkanagia mũtino ũyũ torabanĩkire ira. Rĩu rĩrĩa bomu yakĩhũrire nĩtwahurirwo nĩ icio ngĩgwa na mũno ndaafektirwo ũthiũ na moko tondũ eventually ndarĩ mũtume stitches makĩria ma 23 ũthiũ. No ndakorire andũ aingĩ mũno ona mũragerera on top of bodies makuĩte angĩona na thakame nyingĩ mũno na ti thakame itũ nĩ thakame andũ arĩa makoretwo guo matemangĩtwo na kĩĩ. Kĩririkano-inĩ gĩkĩ atongoria arĩa mekinyĩtie nĩ morĩtie thirikari onayo kwetha njĩra cia kwaranĩria na arĩa mabutirio mũtino-inĩ ũyũ nĩguo ĩthikĩrĩrie mathĩna mao makiuga ona nĩ ũndũ wa gĩconoka kuona atĩ ĩkoretwo ĩmebũgũrĩire na njĩra ya kwaga gwĩkinya igongona-inĩ ta rĩrĩ. Also want to urge the Kenya government, the Kenya Kwanza government, to put these families first. I'm disappointed that they didn't send a representative here. Hawa wa Kenya pia mungewaweka kama wana Kenya Kwanza, to stand with them, to keep working with the American government to ensure that justice is done and compensation is received. Ona gũtuĩka gũtirĩ kĩmanjĩka kĩa mbeca kĩngĩringithanio na ruo rũrĩa rũtũire ngoro-inĩ cia arĩa makuĩrĩirwo na kũgurara mũtino-inĩ ũyũ mugĩte matigũkua ngoro o nginya rĩrĩa makagirio maithori na njĩra ya kũrĩbwo. Ingĩũria thirikari ya Kenya arĩa matwandĩkĩte TSC na thirikari as a whole, they should be liable for compensation. They should have compensated me tondũ ndiagĩũkĩte cooperative house gũcera. Rĩu mwĩboko wa makiri marĩa matũire mathingatĩtie kĩboto kĩao ũbocetio kũrĩ kamĩtĩ ya Senate kuona kana thabarĩ ya Amerika nĩ ĩgakorwo na umithio. Arĩa mabutirio mũtino-inĩ wa bomu ĩno mugĩte mĩaka 25 o makĩethaga kĩboto nĩ ruo rũrĩa rũtũrĩte thĩinĩ wa ngoro ciao no na gũtuĩka endwa ao matingĩcoka muoyo ruo rũrũ hihi no rũbote kũthira kũngĩtuĩka atĩ thirikari ya Kenya na thirikari ya Amerika cianyitana nĩguo kũmarĩba. Ngĩribotera Inoro TV kaunti-inĩ ya Nairobi, Tetago Mase, wadia wa Mũrĩithi.